Ngatho cia mwanya muno makiria muthenya wa umuthi na ngunyita ugeni thiini wa ceceni ya Inooro TV. Tabarira ni wonjore na uthunduri ngwiraga The Investor 001 Ng'ang'a wa Njoroge, na umuthi nguceretie county 047 ni guku Nairobi, nikuo njamanite na muthuri witagwo Mr Kiarie, akoragwo thiini wa sector ya ucabithia wa mabuku na igeranio. Egwitwira uria ambiriirie wira ucio na uria ukoretwo ukimutwarithia. Namba yakwa SMS ni 22488, hara Facebook ni Inooro TV, nayo yakwa ni Ngash kana Ng'ang'a wa Njoroge. Very good. Karibu sana Mr Kiarie thiini wa ceceni ya Inooro TV. Riu ndirenda ugeithia andu aitu, witambũrũkie wega nigetha twambĩrĩrie programu itũ mũthenya wa ũmũthĩ. Mwĩroreri wa Inooro TV, marĩtwa makwa njĩtagwo Peter Kiarie, CEO wa Targeta Educational Publishers Limited, na nĩ thengiũ tondũ wa mweke ũyũ wa Inooro gũtũcerera na kũmenya maũndũ marĩa mothe tũrakĩruta gũkũ thĩinĩ wa Targeta. Thengiũ mũno. Mr Kiarie, nĩ tondũ wa hihi mũndũ waigua kambuni ya Targeta rita rĩa mbere, no wega ũkĩmũtarĩrie ũrĩa mũgĩkaga nĩgetha agĩtaũkĩrwo na njĩra ndikandikĩru. Targeta Educational Publishers ĩndiraga na maũndũ mothe ma gĩthomo. Kwa njĩra nguhĩ nĩ tũthondekaga mabuku marĩa matũmĩkagĩra cukuru ciothe cia primary na cia secondary. Na arĩa maratũthikĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ na maratwĩrorera, kwĩ ibuku ũrĩonaga rĩ kũrĩa bookshop-inĩ kana cukuru-inĩ yanyu rĩtagwo Targeta Encyclopedia. Number 2, thĩinĩ wa Targeta nĩ kũrĩ kĩgerio gĩkagwo Kenya ng'ima gĩtagwo Targeta Exams. Ũguo nĩguo twĩkaga tũkĩgeria kuoya mathomo thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Kambuni yanyu no nyende kũmenya rĩrĩa mwamĩambĩrĩirie, na ũrĩa mũkĩte mũkũrĩte thĩinĩ wa biacara nginya harĩa mũkinyĩte mũthenya wa ũmũthĩ. Targeta na Equity nĩ ta mũtĩ na mũkũkũ, tondũ kambuni ya Targeta yambirie mwaka wa 2004, na hĩndĩ ĩyo twarĩ andũ anini mũno na tũtingĩaiguĩkire, no nĩ tondũ wa kĩo gitũ na tũgĩcoka tũkĩnyitana na kambuni ya Equity kuma the year 2004 nginya harĩa tũrĩ 2024. Transformation ĩyo yũkĩte nĩ tondũ wa gũkorwo twĩ in good partnership na Equity. Na njuge atĩ ndambirie kambuni ĩno ndĩ iki. Rĩu ũkĩrora haha andũ arĩa othe me gũkũ nĩ andũ makĩria ma 60. Nĩ kuga atĩrĩrĩ, kwĩna transformation yĩkĩkĩte nĩ tondũ wa wĩra mwega wa gũkorwo ithuĩ na Equity tũnyitanĩire na tũgatua matua na tũkanyitanĩra atĩ nĩ tũgũtwarana twĩ hamwe. Ũngĩrora harĩa mwena ũrĩa wakwa, tũkĩambĩrĩria Targeta yarĩ kamacini kamwe na gatirĩ gũkũ nĩ gagĩthire. Kamacini gaka karĩ kamacini kamwe kanini. Production yayo karĩ kamacini kanini mũno, gatingĩahotire ona kũhũnia sub county ĩmwe mwena wa gĩthomo. Na rĩu Equity yatũgũrĩra kamacini kau, nĩ twagĩire kĩo tũgĩthiĩ na mbere tũgĩkinya handũ nginya macini ĩno nĩ Equity na twagũrire njerũ. Ũngĩona rĩu kuma 2024 na 2004, rĩu kwĩna mĩaka 20. Rĩu macini ĩno nĩ ĩrutĩte wĩra mũno na nĩ Equity matũgũrĩire. Tũcoke ningĩ twaima hau tũgĩcoka ho ningĩ ĩrĩa macini nayo ĩrĩa ĩ harĩa no Equity yatũgũrĩire. Na rĩu macini ĩrĩa ona actually ĩkoragwo ĩkĩruta wĩra mũnene gũkĩra macini ĩno ũramĩona, tondũ capacity yayo ya kũprint ĩ igũrũ mũno. Rĩu njuge atĩrĩrĩ, Equity nĩ ĩhotete gũtũgũrĩra macini ithatũ cia hinya mũno, tondũ thĩinĩ wa gĩthomo Kenya 20% okorwo nĩ mwena wa igerio iria ciĩkagwo nĩ ithuĩ tũkomandaga, nĩ ithuĩ twendagia, tondũ quality ya Targeta ĩ igũrũ mũno. Na ningĩ tu our banking sector Equity nĩ ĩkoretwo ĩgĩtũteithia mũno. Twĩ process-inĩ ĩngĩ ya Equity makĩenda gũtũgũrĩra kĩndũ gĩtagwo Targeta exercise book machine, na nĩgetha tũhote gũ-complement gĩthomo. Warĩtie ũhoro wĩgiĩ ũthondeki wa mabuku na igeranio kana ũcabithia wa igeranio na mabuku, harĩ mũndũ wa bata mũno wĩtagwo mũrutani. No nyende ũnjĩre kana hihi arutani mũkoragwo mũrĩ nao, kana hihi mũthiaga mũga source, na mũtaratara hihi wa gũcabithia ũkoragwo ũhana atĩa kumagia hau? Nĩ ga stage, tũ stages tũkoragwo twĩ hau. Kĩndũ kĩa mbere ithuĩ ta kambuni ya Targeta wĩra witũ mũnene mũno nĩ kũmenya mwarimũ ũrĩa ũngĩhota kwandĩka kĩgerio kĩega, tondũ ti arimũ othe mangĩhota gũceti igerio. Koguo wĩra witũ nĩ kũ outsource arimũ arĩa ega. Number 2, ningĩ mwena wa mabuku, ti arimũ othe mahotaga kwandĩka mabuku, ongĩ moĩ gũbundithia mabuku marĩa mandĩkĩtwo nĩ andũ aingĩ. Koguo ũndũ ũrĩa njĩkaga niĩ mũnene mũno Nĩ Kenya ng'ima kũmenya kũ identify nĩ mwarimũ ũrĩkũ ũngĩhota gũceta kĩgerio. Number 2 nĩ mwarimũ ũrĩkũ ũngĩhota kwandĩka ibuku. Rĩu ndamũmenya tũkamũrehe interview, tũkamwĩkithia kĩndũ gĩtagwo interview, tũkamwĩra tathiĩ ũcete ABCD kũringana na specification iria tũrenda. Atũrehera tũgakinya handũ editorial itũ magathiĩ through indo icio, mathiĩ through makona mwarimũ ũyũ ti itherũ nĩ ahĩtũkĩte na no tũthiĩ na mbere kũrutithania wĩra nake. Tuona nĩ wega mamũhetũkia nĩ tũmũheaga contract ya mwaka mũgima. Ĩ tondũ January kwĩna kodi ya mbere, February kodi ya kerĩ, mid-term rĩu nĩ ĩno, rĩu mweri wa gatatũ end term, tũgatwara na mwarimũ ũcio nginya mwaka. Ũndũ ũngĩ wa mabuku nĩ atĩrĩrĩ, arimũ nĩ aingĩ mũno, nĩ opportunity matarĩ. Kwĩ angĩ mathire kambuni-inĩ ingĩ, arĩa rĩu marakũra niĩ nawe tũrĩ andũ ethĩ, tũngeragia kũmanacha tũkamwĩra atĩ no wongerere gaciringi kangĩ ũngĩkĩandĩka ibuku kũringana na kĩrĩa twakũhe, tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ tũkũmũhe kĩrĩa tũrenda na kĩrĩa kĩratio nĩ arutani kũrĩa na arutwo, tũkamwĩra thiĩ ũgĩkorwo na gĩkĩ na gĩkĩ na gĩkĩ, agatũrehera. Atũrehera rĩu na ithuĩ wĩra witũ nĩ gũ-compile, tũgeka kĩndũ gĩtagwo typesetting, tũka-edit na rĩu tũkarehe kũndũ ta gũkũ cigaprintwo. End product rĩ tũgakĩmarket macukuru mothe handũ Kenya yarũma. Mũtaratara mwerũ wa gĩthomo wa CBC woka nĩ ndarangagia na acabithia na nyitĩte thĩinĩ wa sector ĩno ya ũcabithia wa mabuku na igeranio, na makanjĩra marĩ na guoya mũno, nĩ metigĩraga atĩ hihi wĩra no ũnyihanyihe. No nyende ũnjĩre hihi kuma CBC yoka kĩndũ mĩaka ĩnana ũguo ĩrathiĩ gũthira rĩu, wĩra ũkoretwo ũhana atĩa? Nĩ kũnyihanyiha wanyihanyihire kana hihi nĩ kũingĩha waingaingĩhire? Ĩ twarĩ na guoya mũno tondũ nĩ wamenya curriculum ĩno ĩrarĩ ho, it was exam oriented, atĩ nĩ kĩgerio peke yake. Rĩu twĩciragia curriculum ĩno njerũ nĩ yeheria igerio ta icio ũraciona gũkũ nyingĩ na iria macini ici cihũraga, no nĩ yokire kuongerera wĩra mũno mũno, tondũ nawe ona wĩ university wathoma harĩa mũico na ũrĩka kĩgerio nĩgetha mwarimũ amenye atĩrĩ, ĩ ũyũ ndathomithia rĩ nĩ arahota kũerewa kĩrĩa njĩkĩte atĩa. Rĩu nambe njuge atĩrĩrĩ ningĩ atĩ ũngĩrora ta rĩu ta gĩthũngũ rĩ, maũndũ nĩ matatũ: listening nĩ gũthikĩrĩria na kwaria, then ũndũ ũngĩ wa gatatũ nĩ kwandĩka. Ũngĩkĩandĩkĩra kũ angĩkorwo ndũgũkĩandĩkĩra maratathi ta maya ũguo? Koguo na njĩra nguhĩ curriculum ĩno ya CBC ona gũkĩra kũnyihia nĩ ta kuongerera yongereire. Number 2, curriculum ĩno nĩ activity based, activity, more of activity. Ngwĩciria ona gwaku nĩ ũthondekete tũnyamũ tũingĩ mũno, okorwo wĩna mwana agoka ngwĩra twĩrirwo nĩ mwarimũ tũthondeke gĩkĩ gũkũ, maũndũ macio mothe ũrakora mararotate thĩinĩ wa maratathi. Koguo na njĩra nguhĩ nĩ kuongerera yongereire gũkĩra ona kũnyihia. Ũndũ ũcio ũngĩ wa bata mũno of course thĩinĩ wa biacara, Mr. Kiarie, wathondeka product nĩ ũhoro wĩgiĩ kũmĩtambia na kũ-distribute kũrĩ customers, na he handũ kũnjĩrĩte mũkoragwo mũgĩ command market ũhoro wĩgiĩ igeranio na mabuku 20%. Ĩyo nĩ market nene mũno thĩinĩ wa Kenya. Ndireciria atĩ ũgĩthiaga na ka briefcase o thĩinĩ wa cukuru ũkaria na mũrutani mũnene nĩgetha ũkĩone hihi opportunity ya gũ-supply igeranio kana mabuku, hihi ũkoragwo ũgĩka ũhoro wĩgiĩ distribution na njĩra ya mũthemba ũrĩkũ? Reke njuge atĩrĩrĩ, tũkiuga 20% o toguo waiga, we command 20% thĩinĩ wa market ya Kenya. Ta rĩu last year angĩkorwo ciana iria ciaikarĩire kĩgerio gĩa KCPE curriculum ĩrĩa ngũrũ rĩ yarĩ 1,100,200, nĩ tũkorwo twĩhete 20% nĩ ithuĩ tageta na igerio na mabuku tũgũ command market ĩyo, na nĩguo tũkoretwo tũgĩka every year tũkongerera ĩmwe. Rĩu rĩ tageta mũndũ mũruti ũyũ wĩra wa tageta ndangĩkiuma gũkũ athiĩ Ukunda, athiĩ Malindi, athiĩ Mandera, athiĩ Turkana kana athiĩ Gĩthumo na kũrĩa kũngĩ. Nĩ tũrĩ channels tũtũmagĩra ciĩtagwo distributors mwena wa kĩgerio. Ithuĩ wĩra witũ nĩ gũ create demand Kenya yothe handũ ya Roma, na nĩkĩo rĩngĩ andũ ta Inoro, andũ ta Citizen, andũ ta tũmaketaga kũu ũguo na gũthiĩ kũrĩa arimũ marĩ. Twa create demand, mwarimũ nĩwe ũkũmenya atĩrĩrĩ ekũruta product ya tageta kũ, tondũ nĩyo njega gũkĩra product iria ingĩ. Rĩu ũkoraga atĩrĩrĩ andũ nĩ mokaga, we ta rĩu ũngĩenda gũkorwo ũkĩendia kĩgerio ũgacaria kũrĩa tageta marĩ. Rĩu twambanĩrĩria hamwe nawe ũgakora nĩ twagĩa na distributor kũrĩa macinani marahakikisha product citũ cia tageta nĩ ciaingĩra kũrĩa. Ũhoro wĩgiĩ maratathi marĩa mũkoragwo mũkĩhũthĩra Mr. Kiarie nĩ ma bata mũno, nĩ njũĩ nĩ makoragwo magĩ participate kana magĩcangĩra na gĩcunjĩ kĩnene mũno harĩ ũhoro wĩgiĩ gũcabithia mabuku oro ũndũ ũmwe na igeranio. Na nĩ ũrakĩmenya kambuni itũ ya Pan Paper kũrĩa Wembuye, ithũĩro rĩa bũrũri, nĩ yakorirwo ĩgĩkuo mĩaka mĩingĩ mũno mĩthiru. Na nĩ njũĩ currently mũragĩra maratathi kuma bũrũri-inĩ tũriganĩtie wa Tanzania. Hihi ndũreciria ta mũnyiti itemi thĩinĩ wa sector ĩno atĩ hena gap ĩho, ũndũ tũngĩgĩa na a private entrepreneur kana mũigithia kĩũmbe o kĩambĩrĩria wĩra wa gũthondeka maratathi, nĩgetha ona kũnyihanyihia cost ĩrĩa mũragĩthiĩ gũthiĩ kũgĩra maratathi kuma mabũrũri-inĩ marĩa tũkĩriganĩtie ta Tanzania, Uganda na kũrĩa kũngĩ? Ĩĩ, hau nĩ thĩna mũnene mũno, tondũ indo iria ciothe tũndiraga nacio, out of 100% ũkoraga 90% nĩ maratathi, ona kana 80%, ciĩte 80% nĩ maratathi. Rĩu ũkoraga atĩrĩ, maratathi nĩmo raw material nene nene maratake the largest portion. Rĩu nĩwona maratathi twakĩrutaga gũkũ gũgwĩtwo Webuye Pan Paper, kĩganda kĩu nĩ kĩahingirwo. Rĩu gũtirĩ iratathi rĩra produce Kenya, na nĩ ũkoraga rĩu ona waste cia indo ici twatũmĩra, nĩ ũkuona harĩa he maratathi me harĩa mohetwo na ngũnia, mathiaga magathondeka tissue paper, koguo no kũ recycle. No the larger portion ũkoragwo nĩ kũ import, twa import kuma nja cia bũrũri. Kwĩna gap nene mũno thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, tondũ maratathi maya maimaga thĩinĩ wa mĩtĩ. Mĩtĩ nĩ tũgũtinia tũragĩtinia na tũratira encourage kũhanda, na nĩ ũrona mũndũ wothe population no kuongerereka ĩrongerereka. No thirikari korwo no yũke encourage andũ aya metagwo paper industry, mere andũ nĩ wega tũgĩe na kambuni nyingĩ cia mĩtĩ cirathondeka maratathi. Niĩ ndĩreciria atĩ hau hena gap nene mũno, nĩgetha tũtige kũ import kila kitu kĩrĩa gĩtagwo maratathi. Thĩ nĩ ĩcenjetie mũno rĩu, ũhoro wĩgiĩ tekinoronjĩ ĩgoka ya kĩrĩu. Ti rĩrĩa twagĩkoraga atĩ tũgĩkua mbeca na maratathi. Ta rĩu nĩwaigua inyuĩ mwĩ command market ya 20% thĩinĩ wa Kenya, nĩ kuga atĩ nĩ mwamũkagĩra mbeca kuma kũndũ gũtiganĩte bũrũri-inĩ witũ wa Kenya. No nyende gũnjĩra kana hihi nĩ mũhĩmbĩirie the new technology ĩrĩa yũkĩte ũhoro wĩgiĩ maũndũ ma kĩmbeca, nĩgetha one, kũ enhance security thĩinĩ wa wĩra, ona ningĩ ona gũkorwo mũgĩthiĩ na mbere na macindano ũrĩa makĩhana? Staff aitũ othe tũmarĩhagĩra Equity. Gũtirĩ staff wĩ gũkũ, na ndakwĩra twĩ staff more than 60 othe, gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na account ya Equity. Mangĩenda loan kuma gwĩ kambuni ya Equity, very easy, mokaga magatwĩra atĩrĩ, tondũ tuna staff aya rĩ, tatuhakikishire atĩrĩ nĩ ũgũkorwo nake mwaka ũmwe, mĩaka 2, tũkamũpendera signature. Koguo staff itũ nĩ makĩtaga loan kuma kambuni-inĩ ya Equity. Ũndũ wa kerĩ, distributors aya aitũ othe kũrĩa guothe marũma, wĩ Gĩthumo, wĩ Mombatha, wĩ Namanga, wĩ North Eastern, payment ciao marĩhaga through Equity gwĩ Tegeta. Pro njĩra nĩ ithatũ, nĩ tũrĩ kuo tũikorwo paybill ya Equity, very efficient, nĩ ĩkoretwo ĩgĩtũteithĩrĩria mũno. Ũndũ wa kerĩ, ningĩ he kĩndũ gĩtagwo nĩ tũrĩ account now, angĩkorwo ndũkwenda gũkĩrĩha na thimũ rĩ, ndũgĩthiĩ deposit mbeca na nĩ twaciona thĩinĩ wa kĩrĩa wa Equity. Ũndũ ũngĩ ningĩ, thĩinĩ wa Equity nĩ marĩ product nyingĩ, ta product ĩngĩ ĩtagwo insurance. Ta rĩu macini ici citũ tũ na insurance yao ya Equity. Equity nĩ matũteithĩtie mũno, tondũ wa mbere ona even they are friendly. Ti gwĩciria kwĩ mũndũ Kenya ĩno ũtoĩ Equity nĩ friendly bank, atĩ ona ndĩ haha ingĩenda kũmenya kĩrĩa balance ĩrĩa ĩkuo, no kũhũra thimũ. Nĩ marĩ social yao na aruti wĩra ao nĩ ĩkoragwo ĩ njega mũno. Niĩ no njuge atĩ Equity na Tegeta nĩ ta mũtĩ na mũkũngũgũ. Distributor kũrĩa ũrenda kũgũra product ya Tegeta na ndarĩ mbeca rĩ, nĩ marakamire na product ĩngĩ, atĩ distributor ũrĩa athiĩ Equity, provided arenda kũgũra product ya Tegeta, akaheo karũni nĩ Equity branch-inĩ yake, mbeca icio cigoka gwĩ Tegeta, agatigwo agĩka atĩa, akĩrĩha na Equity. Koguo tũtikoretwo na thĩna he mũndũ wothe ũrageti product kuma gwa Tegeta, provided nĩ mũmemba wa Equity. Kĩamũria, tondũ mathaa nĩ mathiĩte mũno, Mr. Kiarie, nĩ ũhoro ũkonainie na future kana rũciũ rwa sector ĩno ya maũndũ megiĩ ũcabithia wa mabuku na igeranio. Nĩ ũreciria hihi ta ĩrathiĩ yeheretio nĩ technology, tondũ thaa ici wĩiguaga andũ aingĩ mandĩkagĩra hihi laptop kana thimũ-inĩ ciao kana hihi kompiuta-inĩ ciao, hihi na ritho rĩaku rĩa gatatũ, your third eye, nĩ ũrona ta harĩ kinya handũ ũhoro wĩgiĩ mabuku, igeranio, gũcabithia ũke ũbĩndĩte, kana hihi nĩ kwĩhenia tũrehenia? Hau no tũgĩkorwo tũkĩhenetio mũno, tondũ mũthikĩrĩria wothe kana ũrĩa ũratwĩrorera nĩ oĩ atĩrĩrĩ, angĩkorwo wĩ mwarimũ rĩ, na ũbundithagia gĩthũngũ rĩ, Kĩrĩa gĩtestagwo thĩinĩ wa gĩthũngũ nĩ maũndũ matatũ: gũthikĩrĩria, kwaria na kwandĩka. Ta rĩu composition nĩ we nĩ wandĩkaga composition mũno. Mwarimũ kĩrĩa angĩkorwo agĩtest thĩinĩ wa composition, handwriting yaku nĩ njega. Ndũngĩkĩandĩka handwriting ya computer nĩ tofauti na handwriting ya moko, koguo maratathi matingĩaga. Ũndũ ũngĩ nĩ atĩrĩrĩ, o ũrĩa mũndũ aikara kompiuta-inĩ mũno rĩ, maitho no nginya ũrĩkĩra maitho mana, tondũ ndũngĩgĩtũra wĩkũrorete kompiuta-inĩ ũguo ũcoke wage kũgĩa na effect ya maitho. Nĩ kwencourageaga mũndũ atĩrĩrĩ, nĩ wega gũkorwo na kĩndũ hard copy. Hard copy ona mũndũ nĩ aconcentrateaga makĩria gũkĩra soft copy. Na njĩra nguhĩ njuge atĩrĩrĩ, maratathi gũtirĩ hĩndĩ makaga. Ta rĩu he bũrũri ũngĩ ũrahĩtũkirie thĩinĩ wa parliament yao, mahĩtũkĩtie maũndũ mothe makorwo me digital. Rĩu marakorwo makinya atĩrĩrĩ, ciana iria mararera rĩ, they are docile, ona mena ũgũta, tondũ rĩu mathiĩ kompiuta-inĩ no gũgĩka atĩa, ĩkaruta product. Makiuga atĩrĩ, we go back to our old system ya kũmenya mwana witũ nĩ arahota kwandĩka. Ndĩkĩrĩrie njuge atĩrĩrĩ, mawĩra nĩ mathirĩte maingĩ ma white collar jobs, mathirĩte mũno, na wĩra ũrĩa rĩu active, ta rĩu CBC ĩrageria kũ encourage, angĩkorwo wĩ mũndũ wa gwaka rĩ, aka, angĩkorwo mũndũ wa gũcora rĩ, wĩke atĩa, ũcore. Na njĩra nguhĩ nĩ atĩrĩrĩ, ũyũ wa gũcora rĩ, arĩcoragĩra kũ? Ĩtwa maratathi-inĩ maya ebundithie gũcora kamũndũ. Ta rĩu CBC mwana waku no nginya erwo nĩ mwarimũ, tacora mwarimũ, tacora kagui, tacora maratathi gũtirĩ hĩndĩ magathira. Nĩ tuge no ma reduce no matigathira. Na the more tũramaikia nja mũno rĩ, ũmenye atĩ noguo ningĩ nayo jobs cigũthiĩ nacio cikĩte atĩa. Gũtirĩ hĩndĩ maratathi magathira na gũtirĩ hĩndĩ mabuku magaga. Ona America macokete, ũgĩthiĩ kũndũ ta rĩu tourist rĩ, mathiaga ũkamakora mena kĩndũ gĩtagwo novels, marathoma novels, tondũ magĩthoma macio no maratathi. Thengiũ mũno. Thengiũ mũno, Mr. Kiarie, na he kaũndũ wagweta kangenia mũno, atĩ to mũrutani o wothe ũthondekaga kĩgeranio kana wandĩkaga ibuku. Koguo ona arutani na ndaigua wagweta kaũndũ kegiĩ atĩ mwarimũ no athondeke an extra coin kũhĩtũkĩra arts ya one gũcabithia igeranio, I mean gũkorwo na knowledge ya gũtunga kĩgeranio na ona ningĩ kwandĩka ibuku. Kau nĩ kaũndũ kerũ watwenderia ũmũthĩ, na ngwĩciria arutani nĩ makorwo magĩkanyita. Asante sana nĩ tondũ wa wĩra wanyu mwega mũrakĩruta gũkũ mwena ũyũ wa Embakasi. Nĩ ngatho mũno. Mwĩroreri, ngwĩciria nĩ wakĩigua ũrĩa twagĩthomithio ũmũthĩ. Tuma kĩrathi nĩ mabuku na igeranio. Rĩu ngwĩciria arĩa matakĩendete gĩthomo ũmũthĩ nĩ mũhatĩrĩrĩka mũno. Na wakĩrora Mr. Kiarie na wakĩona ndaikaire ũru we ũguo hena tũbeca tumaga thĩinĩ wa ũthondeki wa mabuku na igeranio, koguo no biacara njega. Ngwĩciria no wagĩthoma oro kaũndũ kega. Good. Itanathiĩ mburĩki, hihi ndiũĩ kana nĩ ũĩ atĩ biacara ya ũcabithia wa mabuku oro ũndũ ũmwe na igeranio oro mwaka ĩrehagĩra bũrũri ciringi birioni 12, na gatagatĩ-inĩ gacio 95% ciumaga harĩ wendia wa mabuku marĩa twĩtaga ma textbook. Ndũroĩ? Rĩu nĩ wamenya. Rĩu no tũmaĩ ngũnyua ndareherwo haha. Nĩ ndĩracoka oro rĩu thutha wa kahinda gatarĩ coho. Nĩ ndĩroka. Nĩ ngatho.